mwaka ujao hakutawezekana tena kwamba counties watakuwa wanaumia. Ndogamano iria ikoretwo ho gatagati ka bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate igũrũ rĩgiĩ mũigana wa mbeca iria cibatie kũgaĩrwo thirikari cia county gũkinya mũthia thutha wa Senate gwĩtĩkĩra county igaĩrwo ciringi bilioni 316. Aikari a itũra rĩa Welo Olborosat county-inĩ ya Nyandarua gũtabania mũrũrũngano magĩteta gũthũka kwa barabara, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire gũthũka kwa magetha mao marĩ mĩgũnda. Sinalipa nyumba na sex work zinalea watoto na sisi ndio tunaleta donors hapa Kenya. Na andũ arĩa meyendagia kĩmwĩrĩ kuma Mulolongo county-inĩ ya Machakos gũtabania mũrũrũngano thutha wa thirikari ya county ya Machakos kuga nĩ kweheria motungata matarĩ marĩhi ma gũthimwo mĩrimũ o ũndũ ũmwe na kũnina mĩbira ya kwĩgitĩra makĩonana kĩmwĩrĩ.